Cita-cita nokai. Tayo apa ya, pasin wahe ya. Muti ukire, demu haisi. Kotana nyita namuti abe muholi ye gasi. Dwi tiga asule, mu abe muti kiri ya muhahe yu nani wonyi tepe. Yau masa neneko. Adore muto ramu ga i, kamu du kau, kau wo, kahana uce. E raka, it is here. That capacity is here. Tuan nire. Ni hori umusene neko ogo kira. Ogitumaga. Na gejagia. Ni de fatiriri. Na de musene neko li. Digo ikara uria mesiria maku. Mare siria jagiri ogo ikara. Adu na goko ujari. Mesiria jate fatiriri timudo. Negai. Mesiria jate fatiriri ne jesu. Ni na otugatiri wakwari. Na usene neka wakwari. Okolo ni jihagi yari. Reke ngai anduire cira nduite itua riakwa wa kuhikania tondu ni ndiraigua ndina mwito ucio hani tusana muno muroreri wa Gikuyu Clever Media DJ Sony M na mundu wikene ta Jane TV guitoke ni nanyambe gucokeri ngatho cia mwanya ni uthiaga na mbere na gukorwo ukirorera video citu muthenya wa umuthi tukiri guka waini guikene ta Blue Springs niko turamemerekeria imwe kwa imwe na umuthi ni kinina mugeni wa mwanya muno muno ni tuni umuiguite kundu kuingi ni umuiguite kuria gikoragwo ni wana mwona kwa tukiara tia na ke mwona nyomu denya kutari ya wenewe ko no itana mwonyito ke ni nyambe jire muruna wako gado shia mwanya muno makiria mwiroreri wa Njane TV Gikuyu Flavor Media na DJ Sony M nie jitago Njane na muthenya wa umuthi togwa wakiuga tukire na mugeni wa mwanya muno ni jwe mwiroreri wiharirie gutheka wiharirie kuigua ngano tondu uria tukire nake muthenya wa umuthi o nake ndakihuhaga ndurika kana atikuyo o ndahuhaga ndureka na ne ugikorwa gitu ake ji introduce to tikwada kwemuyugira rekiuge aitagwo na nigetha ritu kiambiririe na interview no itu karibu sana thank you very much we got to wega mwiroreri wa is your tv zero see you there Yes. Jisa kwa mwasane na kiwika tu. Ni tusoma na yanawe kuria online. Nini wa YouTube, and the TokTok, and the Facebook. Kukwodo jisa kwa mwasane neko. Adore moto la muga ii. Kamudu kau, kau wo, kahana uche. E raka, it is here. That capacity is here. E nindi mera kwa maudu maria mahiuhiti ye guatiro kuria. Neda ini, na kwe na mudu. We, jiwire ati umuita Muranga. Na mwenye driver ati kwe na mudu weko ure tu wakaturu. Ati kama. Ati kisa ati. Ati are tu wiso. Ati you decided to vote for a wiso. In the place of a women rape. Gai. Kwa kutonji tivi ya matoko so katurorena. Ehe, we neti nida uwa uwa. Nene da zira uga. Nene da zira ugiri uga. In fact, kura tukiti atiri hili. Mudu wote wa Muranga asa mani yonake hadu. Aka kutoi kwa vigi machua. Niyo kode hili marimu. Niyo kode hili. Iyo kiti tekiri ya no kode hili ma. Asa nito nini ate todo aikia akura giri magana mana. 400,000 people. Ate muadhira jitu urano ini. Ate mugithura gaturu ucio ti wani wakwa ni Tanzania TV ni woni wa madha muhaki wa hinga na ndamuro ko kusenene ko yega to aka ukide aka ni ga mwira uria augire ni ukinirite horo ucio ni kidi ni na utauria dhira tauriire andu ka kiria wiso ni ki tondu wiso ri ni kanya mukeho kahanne na gaturu pio no ri utiganu wako na gaturu ri ni atiga ko ge ka brown na gaturu ni ka gire na haha bere gaturu ni gakori na gakoragwo na rangi wa white ri u kagithie ri athia gekite ati koeta kamuni ro daigo ni ngenda kone haria kara Mada mwe haki wa higa arahana nirie women rape mama county na kanyamuka riu ni ndu hari amahana nirie no ni kida thuthuthuria ri ndathuthuthuria drone akigo ikiwiso ri ati ni kihuthagirwo ku manisha mudu
wigwatagira kindu na njira ya tumawara riu ndikio ihari ya waro rakimania na mama county ni mumuri kijero na inyu andu amuranga niwe warora na maitho maku maro na mamuri ni ona tangi koro egwatire kindu na kiria kia wara asa tondu ni andu ngirima kana mana mamu ikiria hau wow riu gwesira hindi wege you will make a better choice No mama kaun te dai na te na to do in fact iso so itu nwa menya ai kara ko murange yo ru okoro ni akimukirie kura ri ukimenye ahari andu aria ngiri maga mana akuri ko bio na kara ho iroha so so aju so so itu anyway ditago musenene ko togo dikiugire yes cha na ni so sita ko musenene ko ni dieta ko musenene kiwigatu Musenene kiwigatu ni nomaso timo marito bare wa hirodi asiria kuma gusiara ni magera geretiwe ko hekaritwa na makiheritwa riko na ndume na indo aya gitoka gitoka masiyu isire o Kisajere itu. Udah gira itu ah. No agak Indonesia deh gira. Jiwa itu makannya tiap waktu gira. No gumoni aja tuh kiri deh. Asyik dia koma jeram aja tiap James. New doa for the sake of the church. Kamu nyari mu. Mau doa makan dana mu. Mau akan mahyo kehemu ana. Reuna ke mami aku jatuh muagi. Na ke fafa itu todo da ke dide gutigona tuba ni odwa wiro uri amuri to aruti wa go toma mo agyo ne ke one kana de no akmenya no ake e ogere ri ake hau aori gere gima rugi itu James mwagi wa go ke wow eh wa go ke yes e go ti ari ro ko he de no a he de no ne go ko Nairobi eh thibitari itago pumwani I think so eh ni ko da siariro we bon tao Bontao 100% Reu dai said opo mwani kuria dai nokirio ri ni kuria dagurithwa ithaka waithaka ward dagurithi south constituency koniko tugikarite na tugituraga na riu no kuti the constituency hedio sieta ko divisioni tigari virase jirio ireto constituency na katiba kero dewa dina meka meki by the way dewa head ya constituency dewa head ya division na head ya Nairobi province inyo ni mwako ya province oh sorry aha wow no angere ro musenene ko wega wa thoma ugothomera kuria dagoreti oh ko dagoreti dathomera mukara primary dabirie na ka nathari getago Saint Veronica hede ostiare yatya gaicd yatya ga kidagate nyaka ndu atya ga preparatory ga ndui he ideo yari nathari kaigira nathari wathie pre unity kaigira ri 1 eh mira pre unity weka pio no runiri e dali ke nathari ri kuria ndathomire ri ni darugirio gitoro 1 todakiri Mugi, I was a bright kid. Oh my God! Even now, I'm a bright kid. No comments. No comments. I am the one who rules my brightness. Anyway, gei di mukana primary, hidi ona hidi dia school siari hago, hidi a mugi. Aka di mukuru mugi. Katu na wa hanya rari. Hidi a mugi. Tugithoma 2002 dari class 3 niguo kipake oereire riu ngikirikia 2007 ri agikorwo ni hindi areka campaign ya term ya keri riu na ningitikania tutumire success cards moye term ya keri sorry kipake moi tukurekaniria nake 2002 kipake oerera riu agiuka miaka 5 githira ri to 2007 ri ni go dakiri class 8 ri go age to tumira success so we re we go ni to aye go kire ge ga success ka blue ke de are na ke ma ya pnu age to ira hard ke to na usio ni we mudu ria wana higia uria erire especially siana a to ri te I promise you free education up to O levels ginya high school riu kai niguo gwagithire akigira ri tugigi na ithu niguo twakigiraga class form 1 na twagithomire high school vure
no rĩu tumaundu twa no tumare hitwa maintenance ya sukuru hapa na pale otherwise the government was paying for us up to now in fact ni twari students are better agobo mithio free secondary education hidia ya bidie in fact ri ona free primary ri no idi to mi abidie ni waigwa aigira twi class 3 2002 eh ru twatho makuma class 3 tutakuriha nginya form 4 wow kuiri ido shatri kali ndo asireire mbo we no uge no ite ire no ite shatri kali ona itana moya tano mari agani tonyire iri ari yake we I ngiririkana wega ngandi munyuiri ari yake Idemo asa ehe ritiari iria ria moi ria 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 kabuni ya milo eni yes kabuni ya milo ni yoka ama sukuru ma government ikaheana iria rune gurikana ni twanyire iria no ru tondu ria ria kiri hinde ya moi ri tukiuge no ria moi So ikita journalism. Yore wa work in any other media house nene. Yes, okay tinene. Ah doko gere to ari wajio. Tinene. Ni dakire ke university. Na dagithi internship ko dwetago riri. Kenya News Agency. Iyo ni agency ya thirikari ya korogota mohoro yacoka igasambaza to the main government station KBC na TV ile si age subscribe te hideyo riu wira witu ri ni ithwe twita interns ni ithwe twagithia gucaria news twagicirehe na makagis haka ke distribute ko magi subscribe iro ni TV sio si age twita wira nao riu dakirikia ko ri giadiko ni kanitha ile dadho maga hideyo eta gona rabbi chapel di their assistant video producer. Riu ku twake utawira wa stream live services ya all Sunday. Na in case any video is needed for Sunday, todo na maudu ta imenithiari ku kwali professional ni kanitha ya high class. Ya adu itoka adu ria nene atugwa tu ngumi ngini matho maku ona thaici matho ma oku riu okoro gwikimenyithia kirabatara gwikwo ri ni undu wa go save time ri twagikaga during the week na video tukamenya okoro turenda kimenyithia kiugiko in 1 minute tukaka video ya 1 minute riu handu ha mundu gwitangatha Sunday ri tuka play that video and the message is passed Reu ni watu wake kaka ku gike intern ku for a whole year and a half. No 1.5 years si yake dirari. Hidiyo ni mwaka wa 2015 hau. Ni da kiumire. Na gedhiye kudu ku gi TV. Hidiyo ni hidiyo matia ngi are minister wa ICT. Ukigia kidu gie tago digital migration. Nimo ku rikana tunatoka analog tunatoka digital. Tunatoka analog tunatoka digital. Reu to TV to ikihinguru nyarari keto ikoro na ihenya akandu ni tametereri oguo no reu matia kuukirwo the cost of running and maintaining a television station reu sia hingurago ikihigago reu sia ikoro ikihigago ri of course ni kuga ni make ya gandu na magaki mad kama weira reu yakihigori ni mwikata gide timoke inuke kainuka eni
Rĩu na nĩ kũrĩ TV cigana ona ciakĩhingirwo ciĩna mathirĩ maitũ. Na itirĩ ciatũrĩha na ndiona ta igũtũrĩha. Ona nĩ ciahingirwo. Ndanarutĩra TV wĩra. Ambirie tene. Mũgima hua? We nĩ kwĩhĩrwo. Niĩ yakwa yarĩa mĩeri ĩtatũ. Nĩ matandĩhire. By then nĩguo meraga mũndũ. Warĩkinya TP presenter. Ngĩingĩra kĩndũ gĩtagwo ngĩambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo marketing na ndĩarĩ marketing ya kawaida yarĩ multi level marketing nĩ harĩa wĩragwo ũrehe mũndũ ũngĩ nake arehe ũngĩ nake arehe ũngĩ ũguo ũguo no ithuĩ-rĩ tũtiĩkaga maũndũ maya mekagwo thikũ ici atĩ anga makũrehana atĩ anga mũikie mbeca gĩcoke atĩ mũrĩage maciaro ithuĩ twendagia products cia health supplements cia gũteithia andũ arĩa mena mathĩna ma cukari, higo, blood pressure, hypertension, tũmaũndũ tũu twa tũmĩrimũ tũu twa mĩikarĩre rĩu ũkahe mũndũ supplement atĩ akahota kuongerera mwĩrĩ wake kĩrĩa atarĩ rĩu wakĩendia-rĩ wakĩrehe andũ angĩ mũgathondeka a team mũkendia mũgathondeka mbeca mũkarĩhwo at the end of the month so kũu ndwatunyirwo mbeca kũu ndiatunyirwo kũu nĩnda in fact reke ngwĩre nyarari na njane rita rĩakwa rĩa mbere rĩa kũnyita ngiri igana rĩmwe ka cicokanĩrĩirio ũũ cikahũba hamwe ndanyitire hĩndĩ ĩyo nĩ twathiaga tũkenderia andũ supplement mũhuko ũyũ ngaigua ndĩna ciringi ngiri fifty naguo ũyũ ũngĩ wĩna ngiri igana mbeca 100,000 nĩ irĩ mbeca no nĩ kwĩ mũndũ ũrĩa wĩna rĩrĩ mũtwe mwega mũndũ wothe tondũ andũ mathiĩ kũu rĩa mbere rĩ nĩ wĩragwo ũrĩhe mbeca cia kwĩyandĩkithia wĩrirwo ũke wĩra no werwo ũrute mbeca rĩu andũ na meciria mao makĩninanu rĩ makauga ĩyo nĩ scam hagũtirĩ wĩra wĩ kũu nĩ mbeca ũrenda kũiywo rĩu njũragia atĩrĩrĩ we ũthire gũcaria mbeca na ũrauga nĩ kũiywo ũraiywo ũraiywo mbeca rĩkũ ũtarĩ ndũngĩiywo kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ rĩu niĩ nĩ ndagĩtĩkirie kũingĩra kũu na tũgĩkĩyandĩkithia all the preliminaries na tũkĩendia ndawa na andũ makĩgũra na tũkĩgĩa mbia wega mwaka ũmwe na nuthu 2017 and 2018 nginya hau kanuthu ga 2018 rĩ ndarutaga wĩra multi-level marketing na yarĩ na mbeca wega piũ ngaigua wega ndirikana hĩndĩ ĩyo ngaigua wega rĩu ndakĩrĩkia ũguo rĩ tondũ multi-level marketing nĩ gũkiuga nĩ mũragĩthiĩ kũndũ kũingĩ mũkaruta wĩra mũingĩ wa kwenderia andũ ndawa icio rĩ nĩ kuga nĩ ũrakĩnoga mũno nĩ gũthiĩ na ũgakĩhũthĩra mbeca you know all those things ngĩũria atĩrĩrĩ ngũtũra njĩkaga multi-level marketing ĩno nĩ ngũbatara kaũndũ ndĩkaga ndĩ nyũmba gakandehera mbeca manyita rĩu rĩ mbeca ici ndacĩbĩte rĩ ici nyingĩ ngĩhũra nĩguo tũrathũkũma rĩ ngĩtwara kothi ya gũtuma na carahani na ngĩgũra carahani na ngĩambia gũtumĩra nyũmba hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa gĩtege kĩa ndacĩki kĩagĩte ngumo kĩho andũ madekoretaga hundi nakĩo gũkũ rĩu wadekorete ũkendia na nĩ ngĩambia gwĩka ũguo ndagũra itenge ngagũra kĩndũ gĩgwĩtwo hundi kũrĩa gĩkomba ngacidekorate na ngenderia andũ ndĩo gwakwa nyũmba itarĩ na stress ndaciendagĩria online ĩndo ndangĩendagia online year 2018 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 2018 May rĩu gũkana gũkũ mbere
So I sold them. Gedia wega. Wega wega ginyo kidu 2020 there. Ida survive wega piyo. Rewe 2020 re. Corona here we come. Dirikanaga corona yatangathirwo wa ngunjiri akihunjia mwena wa ruiro hindi athite ekiria action session ya kameme corona itangatho ni yoka lecha ndu mahoguye andu magurukirei ukigwa ndu mabia kuingira supermarket kugura sanitizer ma mask ga maki du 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 indo sia kwejiki ganti septic kiki he reuri adu ma adu nao ri me kunyitwo ni kindu ta kiu ri matiga akugura indo iri cingi ciothe maraguraga reu mara concentrate on indo sia kwejiki kumana na corona mwangi ni akugurira hudi asa ware na stoko eni nekuria na kinyatha ici turago nyumba no ikena ni ndamikirire ngegeana riu utadu uwikatia anyway reu hindi yori na othirikari gikawegai ikiuga atiriri we cannot supply the demand of face masks adu matumi mask sia matiri ah leke keru he ofa kemenya ni de na sarahani ya na dina matiriu na thirikari neana matiriu iria mekwenda mask thori kona sio gikinjira guthonika mask gidorika kwiri idio kwa nyumba na gira matiriu gikomba goka kwa nyumba katinagia gatuma mothenya mugi mahwaini tava kendo guo ri gaciumiria ndonyo ya kawakwa ri sho na hena ihenya igana kamaska mu igana igana sigeti ke gwa 50 yedi ke gwa data dwe de dia maski mi aketa 2020 21 and 2022 e 2022 e ukakwa deya ne gwo kona ko kiria covid yetu kiru ni athira maski ni siaga wira e no 2021 ri ni hori umusene neko ugukira 2021 ogitumaga na ngiejagia ni dandikirwo kabuni ye yatumaga maski kuria gikuyu ya musaina no ru kabuni ni neyo ironically ri ni nie dari mwana kedi wiki acio gethe totu maku mari atumia theri no ri dadu aiya mwana kedi wiki ku riu of course ri atumia ni makiri maundu magi makunyihia hwai no duria medete muno akunyihia hwai ni musene kwa kali ya geto siene aga nironire ngania anyite hwai akadu akati masuka ginya thuria kai atumia ni murioru wi dai ni masuka ga no suka ginya thuria o uria mata maheaga ata muna no gakuira nego riu kwina ngi wahikitio ni gathega kura kurwe ahikitio we weni munyinyi no ahikitio ni gathega kura kuru riu atwira guria muturu wake amuheaga okiria ogacotika mwana agaika ate muturu wake amuthaka mwe kamwe muturi akaboeka muturi agakoma riu mutumia uyu ri akimenya oguku turaruta wira ri egucaria kimwana ya kuogagira icio ingi muturi ataneka atia na kai nigwekagai Ari musa rekoda bareke. Ahi kiti horara, ahi kiti ginya no hiki. Ayani ga tulika ria. No uto doka tria, no rure kria ha haduri kena ido. No mutumia daraiga. Daraiga ya murigo. Riwa kimenya atiriri. Sari eke mwana guku. Meka ya tia. Ikari kagiria hau hangi. Rukai moya ga rumui. Kai. Mafa ganaga juma tondu juma thoma gatene thoma ri magathie rumu akare ikiri akainoka gwanje kachoba madwa na ginya mubatha mari oruwe musako
Musere nako utweria kirero kirero rugando ru. Mari atumia atheri no etu ari mwanake. Ru mwanake oyo niwe. Ehe ti nie gai Jehova. Utwerira atwerira wano wano. No ni da tari mwanake. Ru musere nako haria uku mari ni hatiriri. Ni dai gwa di secluded toru digisene na katao. Ni wakiona ru ru ndati da boye kanite kiki. No ru ri githoma If you cannot beat them, you join them. Okay, kabuni yori near department nyike. Ni kwa na department ya gutuma, kuna department ya IT, kuna department ya bau. Rimona kwa wobi tori. Alikuwa bau. Oh. Dali huko twali. Ni ndio wewe. Tini dobi tu. Rii tu to haya kwa msene na kwa guko. Kwa gutuma. Ada yang kuah bau. Anyway, reu jika orang ini dah boleh kamu no, dona ini dah boleh kamu no ni, jika orang gua je ratiri, mori mau gua domi dia sukur ajarite if you cannot beat them join them. Ah, ye kema join a reu. Ugu getu kamu sana. Ee dia biar gua kaji abode. Reu dia kaji abode si akuari, aku gua benci sila aria. Mara kena, mara gua wego. Ona magisene neka kwaje ta hau ha kiria ha gade kugonge wari nari yaga muno gona aya ni make na we giuri atiriri bodhe sirake ni atumia yari githete kuga no sekenia ndu kodoko ki age age hau giriri kana haja ni dathomete journalism edmas communications giangu kanayo dangu kanayo gikiambiru guthondeka tu video tu pole pole o pole pole na gibugu na githori na iko diamena hindi yo ni kariku ye kuria noru kari akari de hindi yo ri ni gagikuyu wow ru gagikuyu kari ari karura cio rwa rwa muthoni wa mukiri ni hindi yo eka ate agura gori gimenya bans from here kuendelea I will here. Do with Kikuyu ndio kai ne hamose ne dakwa kia bidia hau ni neno kwa kia bidia hau bina hato kinyite ni neno ru wa menya ndo no zike to bizene to muri oko record na kiria na okay no na kiena tiki ukora gona kio wabiririo uho kana wabiririo thika asai ti abiririe hau hindio no akamya dali naive riu dakiru ruodu riu ona ndari ka gwikatia todiru mohoro haria ndiro na online ri maingi ni magithuku diamente horo wa channel siagi kuyu riu dasaragia uhoro wagithungu girekodi ga utaura na gikuyu which was very hard riu ni dagitondo iraka ki kuhitia hapa na pale kaena jikari zi uguo riu onaga ka video kali ile kamuthoni ri ndakeroragira maita magikaru niki ka video gaka gekire niki kali ile kube ni tondu keke na celebrity riu kimenya bas de kisenya ka de to sia ma celeb riu ri ni ndathikagiriria radio sia gikuyu hapa na pale ki riu ni kuondoya abuthi and then atumia yari oh magisene ne kali ni maikagi abuthi goya ngahuthira guku riu githio guo ngurite goyaga bothi hapa na pare online ni redu ni adu ni ngacithode kaga ngacikagia musenene kuini wakwa riu hau niho hari no horo wa kiungungwa keji muti wari mwari tikitano ki tikitiri hindi iyo hindi iyo ni hindi iyo ciugo icio ciariaga ngicoka ngiambia gwita Samido gakundi komu handu ha Samido haya riu hindi iyo Samido nake ni hindi iyo makarani matwaranite mbugambuga ta kare ni nyamu andu marakarite guku kareri ni waigire mutumia wene andu rithoni kiaka andu hindi iyo aruma gwa kaigua wirai unani arumwo ri ngoya ngathondeka ka video to akiambia kwita mama kiwinya na ningekira mama kiwinya hau age Samido agetwo kiria ageto ihita kwa atia hekaretwo etagwo ihekare anyway eto to mama hari to tuwo theri ru ni na ni ri
ngimwongeraga gakundi komu ngirigwa ndarigwire na kihenjo amwitaga kundi kwa muhindiria ari kamemeini agitambua muhahe wa Samido na Karen ri handu hagweta Samido Samido ri akamwitaga kundi komu nake Karen agaitwo nyamu Animal Kingdom reuri nani ri twa reuri riaga kundi komu ri Hedi sio dagi kabidu siya sami gitu, jekira kakundi komu, kakundi komu. Lure, he, dadire ginu kekeri ya re-re-regi. Jigwa kondu guzi ya reto kakundi komu. Ono ini ya reto kakundi komu. Gali ni, bisa ake ya kiru, akali kwa kakundi komu. Jigwa haya. Reto wake. Reto it is kelia ini. Niliru mire re-re. Reto toke iti ogwo. Ru giona du ni mamenya gakundi komu ru twikaranga ri gikiambia kiundu kingiru gikindire kiria ndire katha isi gya gwikati gya ku attract attention gya kwa kwa bakugabu muhayo tanoka he ne kwa nyita nokai sai wa bai pasini wa hia moti ukire demo haisi kotana nyita na muti abe muhorie gasi ri tiga sure muabe muti kire mu ha yo nani goni tete eh ri ha unho tokiri atle moya be mabe muhorie gasi ri tiga sure eh mabe madikiria mu niki uduki ukaka wikaka ogwai ru niri ni first of all difota ka maudum maria ma deketo online toria ngwiri horo wa gaturu tukiachiria mudu etiro gaturu riu mudu eto gaturu ri ngoya ga screenshot kau mudu cio eto wiso riu nani gakithore ka script yakwa kumana na kigo kiu riu gagithondeka muhahe wakwa hau no ru niri ado majati niwekira gachubari akaniwaruria ndani ya muno akafirifiri niwekira kwa ubari agakikikiki riu ni difota maudu maria meho no gakiongerera ka spice nengeta ikigisama so musenene ko musenene ko ado ni makwendete muno thank you muno makiria gikuyu yes na adu ari okoragwo kihura ri ni kuri ungicogotha magutware mbere hihi ni ukoragwo na complaints ya githemba ta kiu gakora ni wikirio jera hihi kana ni uhuriirwo thimu waheo mikana kana guthiangaga ati ukoragwo kiriirwo ro uguo tutikire twakinya ha gutwara na jera kana gutwara na igotini tondu riu ri I always make sure all the what the daddy fota gekira kiria evidence hau no gutikiaga andu marakira kara na riu andu makikira kara ri taru hehidi nu irare ke kira kira iriyo nyingi muno final so hehidi riri hehidi hekikike hida kyari ho siere kagiriyo every day ka Sige soka ikihorera. Riu iracoka iracoka. Ni joku. Isi iracokire. Ni iracokire. Na ni njega irari ai. Hai. Riu ri ni ndakiri fotire uhoro wa no irare kiririo last week. Riu ndari fotire cia no iri. Wa donire thimu. Kakakari ule kiambia kwenye uwe imai. Uwe ito wakota ita. Pwenye heti. Tadanda yo gembi. Nuhisi ya mudo usio. Nuhisi ilala kenyo si ya mudo usio. Nema nisi ya mudo usio. Noli ule. Turutere tui. Todu onadari hadu heka thaisi. Nani mudo ule ya mali. Duko nake roa muto menti. Turutere tu. Noli ule. Vena lia tiriri. Nini daki ulitire niye musaneneko. Naru ona dia kiwetete nu ona diona nite bisa yake hau ni no kuga dauga ka kwino irekerei na gai thoma mahawoni ma adu no ru horo ni atiriri musana ko ni ego kiruta yes to de kiri ona tha ini we you know de kiri o mudu ona ni no ru hinde o daruta ri angi na o ri
Rio ni hede sia nyitire mwaki. Igatumwo kungi. Rio adu acio ginya matuma ginya maritwa. Mudu atuma ginya ri kindu giwito uthio. Muisa muisa ri. Uri awera go hau ri. Akage kinyito ne gapuresa age akikati. Akihe gapuresa ga ginya akiaria. Akiyu bro we mwenyewe. Ti wacho ti mi. It's not me. Ni adu marado kiria ritwa. Na brand. Na brand. I you know. Ni maguta methina. Ni maguta. Anyway, to ikakara goguo, adu ni makigia na thina, no ru ni ri dikona thina jane, mudu ahuria thimu azire ihiruta, dikona thina. I remove. To bitete nyige muno. In fact, mudu wa bere wa kujira dute hitene in 2022 hit 2021 hitia daba giari. Ari gospel artist, no horo wari wa ma, na gekira evidence how. No ru akijira dute ri. Gikiruta no thina wake ni ati tiriri ona dagire na respect ya kuhurira thimu ahurie strike ahuraga strike ri na giona ritwa no ri ikiuga haithuru we move on ehe dia kuta strike ya kali ni karogwa ginya disconnect yebira na ni gospel artist na ni kora ko nyandikita three video ni siakwa mudu kiria YouTube ge kate ge siakira how ha about three ni ko nyandikite ungiana gathina kege video dekira ikwaririe we jira ndu tina ni kuru very fast dikona tina na kuruta mati tau ma hau ni umuthe ni ni e makala dagina Gospel artist. Gospel artist. In fact, adu ari othe manahura strike tondu to umwe tu. Ari othe manahura strike. Othe ni adu a gospel. Adu asekira matikona thina. In fact, adu asekira maririo makenaga I. Tondu ni kugia maraga takakundi komu. Aga. Yoba. Gakenaga taki. No thiku ici akagatira kuthura isa njama. O tigo guo karakiuni. Kiguo kona kureiru ati karaume kire ke ngari ini ati ke na muhiki radio go odo radio go ora kora go kone kuo gweko ne kune kire pore sana ku ka no na le mo ema igagirira ga kudiko bona ehe ne kururia o hagira ki atiriri ati are na muhiki ngari ini pakinini ati ne kyo ne kire go Ni wonete? Ii. Ya ndo aria magana mana. Hai, wenda gucita guti. Wenda thio karo. Ni kwenda gucita. No, thio karo na page ni akwa ni postete. Ni guthi ko. Ici no muhaka mwe mere. Ni cira nyogia nenda gukubaite wi. Eh, athukitie maundu. Riu ni mono aria nyonaga wira. Uguo ri. Uguo ri. Uguo ri ni guo nyonaga wira. Ungoragwo hari ande. Uria kingi ask another one atere le kuri musanene e uria he content creation ino wikadare ni uthiaga field kana wewe tagirira o maundu magukore hari uri ni wanakoro tarike ni urathi hi magongo na ni wathi kwa ya video sa content creator siari yake yes ni dia field remwe na remwe in fact it wanakoro event ni mwe na inywe no ru maita maikiri dihota guthie field tondu koragwo di sukuru githoma na sukuru ya boma gari ni sukuru ona bodaga de ko sukuru ni full time tondu ni sukuru ya theology na ru ni tugikaga mitha hapa na pale ru most of the time ni horo ungoraga no riria twahinga ri ru ni wonyana kaga ngathi hapa na ngoka uko blue spring na maudu ni macho maji o mdogo mdogo but 90% of my content ni ya kuma online. Okay, you do voiceovers. Yeah, I do voiceovers. Hele ndo makuhuragira magakwira kusene ni kondi yenda wikile la video gaka mwike uhoroyo wa mundu muna. Eni. Gidi akura niyo majara ya. Makajira musene ni ko. Dina event taru hemudu. Hemu hedira mudu wetuo gakundi komu. Ari na eventi Dubai, ni hari Dubai ya Qatar.
ni ndahuriro thi ehe tika kundi komu wa ithaka wa Jane kwe de ari na event in Dubai I think last year riu gi huriro thi mugiro we we usenda ko we ndode ka video wa ithaka wa Jane ni haroka ki Dubai riu ni ngihuragira thi mu ni andu aingi Maki jira tobo de kire onaka kundi komu ko kenyewe ye nega tuntura ka gi sajama na ka jira we ikira dondeka ndaka wathara ire eh kumana na uhoro waku wa gutondeka voice over sisi ere hari taringi andu angi magwethaga magakwira kasubi from I need it magakwira tonda kuhewira muna mututagathire eh eh andu nimanjethaga nimanjethaga taru he kabuni ho dagadagira iti you know Nejiri ga kwedia nyumba ni kwedia nyumba na ha ho handu hetago rugiro matangi ona ni koro de branda baseda wa only wa pay bill ya credit actually for the longest time usio ni we dutina ni tena tubonge plus ni dutina ni tena na wera for the longest time ni omahete wera wa ukimederia kidu ye gwitwo airtime nandu ni maguraga andu ni ega ai Gai, magora akugura nimeka wega no ni kuri adu in fact adu aingi aria maheaga wira ri riu tiga ucio wa airtime ri adu aingi aria mahea wira ni akuma ruraya oh wow adu akuma United States adu akuma UK adu akuma Dubai adu akuma na kuna ku ni mahea wira wa kumatangathira nyimbo ciao na ma event mao kiki ena ru adu tata asu wasabi nema hea wiro ya hea wiro oreko eni ya yakwe dia thuya plastiki adu nema eni atirele musana na kwatura kuranda mera ke otugateri ora ka hawa otugateri ora nya pekoni o ya okida tira kihora ora era wa mudu onore kunoro kiuria otugateri we No era modo agora modo da plastic. Leuri hena kidu gitago free will. Nida heo wira wa kutangatha ri, gutangatha wega piu tondu ndi muri he. O toria uditire njuke interview na doka. Hau ne hodira bironera mutu wakwa. No anyita. No ru itwa ria modo kugurari, we ne ugutwira we na hakiri cia. Na hakiri cia. Unte biasa aku kure muduri riku, usia apa rasiki? Riwen nwe oyo dia muduri usia apa rasiki? Aku tidak dia. Nie nyuma wira aku tagada, kita agado. We wa weri, we turi tuari aku go? Eh, haha nwe wira. Nairo firi, tuti oki dia kure ma, tuki aku serindo. Nah riro nekerali, hau nho togo usia. Haya, wabiri dia ukuran wiki. Ko bi fatire ka eh ko fatire eh ni ke gya ko so gya ko ma o ende ko ro ngi domera ko fatire oh kire gya to manya da ko ro gi domera o fatire ri da bidie ko tugata kan ni tene me akame ki kan da wa orthodox ko ri asit pa de nyes wai daka da bidie tene da bidie tugata tene de sukuru de primary school yo de ni ko hujja da hujja giri ando madama PPI ni dari alta boy ko orthodoxy neto twa the high school datu aga hujagia in fact na kwe ari muginya matoe mahari to mako for those 4 years todo mari taka pasta datu aga hujagia dari kia high school datu aga kanita yani all my life have been in the church ni oku waginya ha dogo we teire riri atini dadikiro wina ni kanitha dadikiro wira todo dakiri professional na dakiri mebo ako riu ni da riu maisha makwa mothe ndori te dikalinda ine ko hede datu kataka PCA ndori te dikalinda ine riu at last year 2020 in 2021 ri na 2022 ri ni dai gure gieda kwa bateria gikiro gya kwa gitungata riu giki apply seminary ni ya kanitha itu wa orthodoxy na last year 2023 magike joya make joya kikiambiria guthoma githoma mwaka wa mbere last year na riu mwaka uyu wa keri
na rĩu nĩtũrambĩrĩria mwaka wa gatatũ. Thĩinĩ wa Orthodox rĩ, tũtihũthagĩra kalenda ya kawaida, tũhũthagĩra kalenda ĩtagwo Julian calendar, ĩrĩa mwaka wa kanitha wambagia mweri ĩmwe, mweri wa kenda, ũgathira mweri 31, mweri wa August. Rĩu mwaka wa kerĩ wakwa wa gũthoma rĩ, ndwagĩthirire 31st August this year, rĩu ndĩkire mwaka wa gatatũ. Ndĩna kĩũria no ĩtho mũcenene ko aya magũbundithagia rĩ ngwĩciria nĩ batĩrĩ wenzako qualified rĩu gũkĩra matiroraga indo iria ũkoragwo ũgĩka na makaigua haha ndũrathiĩ wega rĩu rĩ nĩ monaga na matikona problem tondũ rĩu rĩ mũndũ agĩthiĩ gũthoma theology rĩ ũgĩbundithio gũtuĩka batĩrĩ rĩ ũrĩa andũ arĩa matathomete meciragia na meciria mao batĩrĩ agĩrĩirwo gũikara rĩ tigo gũkorwo kũhana rĩu niĩ ona andũ manjũria kĩũria kĩu online nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ batĩrĩ rĩ niĩ ndĩ batĩrĩ rĩ na ndĩ mũceneneko rĩ ndigũikara ũrĩa meciria maku mareciria njagĩrĩirwo gũikara gũikara ũrĩa bundithĩtio nĩ profesa akwa arĩa mabundithĩtio andũ na gũkũ nja rĩ meciragia atĩ batĩrĩ ti mũndũ nĩ ngai meciragia batĩrĩ nĩ jesũ makariganĩrwo jesũ rĩ jesũ ndarĩ mwana wa mũndũ arĩ mwana wa ngai tondũ na gũciarwo gwake rĩ aciarirwo in a miraculous way ndaciarirwo nĩ ũndũ wa ndaciarirwo kumana na mũthuri na mũtumia nĩ ngai wamwĩkĩrire thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũirĩtu wetagwo Maria agĩciarwo koguo jesũ arĩ ngai igana kwa igana no arĩ mũndũ igana kwa igana no rĩu niĩ rĩ ndĩ mũndũ peke yake wanyita ũhoro wa gũtuĩka ta ngai rĩ nĩ kũmatha tũmathagia na njĩra ya gwĩtĩkĩra kũbundithio kĩrĩra gĩa kanitha gũthiaga kanitha ũkagĩa na ũhoro wa gũbatithio kwamũkĩra kĩkĩ koguo niĩ ndĩ batĩrĩ rĩ ndĩ mũndũ o ta ũrĩa wĩ nja nĩ na wĩ nyarari wĩ haha mũrĩ andũ tũtirĩ na difference na inyuĩ in fact we o ũguo ũthiaga kanitha gwetha muoyo rĩ ona niĩ noguo thiaga kwetha in fact mahoya-inĩ ma kwamũkĩra kanitha-inĩ wa Orthodox rĩ tugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ mwĩhia ũrĩa wa mbere mũtungatĩri akĩhoya nĩgetha oke akĩ atĩ atũhe kĩathĩ rĩ augaga amba ũnjohere niĩ mũtungatĩri ũtagĩrĩire tondũ nĩ niĩ mwĩhia wa mbere koguo tũtana condemn andũ aya angĩ rĩ ona we ũwĩ na ũranjĩtĩrĩra ũtana nĩ condemn atĩ njagĩrĩirwo kuga maũndũ mana njagĩrĩirwo gwĩka ũndũ mũna ũmenyage we nĩwe mwĩhia wa mbere o ta ũrĩa kwerirwo atĩ ndũkone karũhuti ge kĩrĩa ge ritho-inĩ rĩa mũndũ na ritho rĩaku rĩna mũgogo rĩ rĩna rũkũ rũigana ritho rĩaku rĩna gĩthukĩ rĩ no ũrona gatĩri karĩa ge thĩinĩ wa rĩakwa rĩ ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo gũikara niĩ na ũtungatĩri wakwa rĩ na gũceneneka gwakwa rĩ okorwo nĩ njĩhagia rĩ reke ngai anduĩre cira wanyita we na ũrĩa wĩkaga rĩ ndagĩrĩirwo ngũtuĩre cira ona hanini no ũhoro nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amũrwo rĩ atuĩke mũtungatĩri nĩ bishop rĩ wĩra wa bishop arutaga ekaga atĩ ahoyaga nĩgetha roho mũtheru agũikũrũkĩre we nĩgetha roho mũtheru agũikũrũkĩra rĩ ũgĩe na ũtugi wa gũtungatĩra andũ no ndũnatiga gũtuĩka mũndũ koguo nĩ wega andũ na nĩ ndĩmeraga kaingĩ magatigithũkania atĩrĩrĩ twacemania ngiraũndi-inĩ rĩ wanyona njĩkĩrĩte nguo cia ũtungatĩri rĩ ũriganĩrwo nĩ ũhoro wa mũceneneko wanyita hau ndĩ mũtungate ndoka online ngĩhunjia rĩ ũmenya hau ndĩ mũtungatĩri no wacoka woka mũceneneko-inĩ rĩ wĩigue ngĩmemerekia ũhoro wa nũ ironekire handũ rĩ ũcio nĩ mũceneneko ũrathikĩrĩria
dukae na daika onemwe gwitikira meciria maku maku magutukanie ateanga wone mutungatiri mucenene koini kana wone mucenene kwa mutungatiri acha yego wagukora bi mutungatiri oko twasemania kanithaini umenye ndi mutungatiri okora woka wathikire kihunjo giakwa umenye ndi mutungatiri no okora woka hitio boekete woka wagora mucenene koini ngimemereke uhoro wa gaturu na gakundi komu na nui na gatharika utigane na utungatiri haria ukorire ri uthikirie mucenene ko okoro twasemania kanitha utigane na utunga utigane na mucenene ko nendaini uke kanithaini witikira nguhunje ii wow ande mahunjagiria wega piu kuma hederia atomu a Jesu mabikanda wa orthodox mukani wa 33 AD re tutuire twina we yathiwa either kuhikania kana kwa kuhikania tondu ona rutu a Jesu ri amwe ni mahikanitie kogwo tutiona akigiria kogwo ni mundu wituagira itua riake wenda kuhikania ri ukahikania riu nigetho kia muru wenda kwa kuhikania ri uka kuhikania wakira mobisofu ni ndirahikania nyamuro guhana ndu wapete itwa riko ya kuhikania tondu ni ndiraigwa ndina mwitocio hani ta faulu I don't want to get married ona hede one mo uzana ne kwa bodi ndiro girlfriend tiki mwita girlfriend reke tuge niriri ni due to kwa si masi tata kwa si ya ni tuari just arata not more than friends nothing beyond friendship iyo tu iyo ni wani wanakoro oki hana kwa kukwa magedi ni asa ona dagi kia mwe ona hito ni mwe ay na drua tu heni ya nuri lakini ya mwe tu kuona kwa mosenene ko. Okay. First of all mamenye ni dali kia sukuru next year. May niguo ngari cha mwaka wakwa wa gatatu wa uthomera theology. Riu ri ukiuma hau ri of course ni toka graduation. Okay. Koguo riu ndakire kia sukuru ni kuga atiriri ona ni toka kia njia kanitha. Aiya. Ni toka njia kanitha wa orthodoxy. Ona itari mwamure. Okay. Thaici ri thini wa orthodoxy ri kiamarano ni kiamaita matatu degree ya kana ikinya ria mbere ri ni kwamuro gutuika muthomi riu haria nindi nyamuro nigetha thome theology na kiria gya kanitha thi gathomithanie uwo already that one I have been ordained into catechism so I'm a catechist ordination ya catechist to metaga tonsari kana nage kuyo kihuthu kwenjwo riu ewe ngiri kikiro kikwige ni kia deacon watu kama wao how my deacon watu ka priest ndio ni dige kinyete kwa deacon na kwa priest that is the catechist ni kuga tiriri no nyadiririe kanitha ni efuri na nagie kirira no joke bishop ahe mutugatiri wa gwikaga mitha no maudu macio mangi mothe ri ubulinda ni akirira kuhunjia kiki macio mangi mothe ndimwitikirie gwika o tiga kuruta igongona okay ithi githi muti na gori afatha wa gathoreki ekaga hari ya mbere kana tuge diko ni wa kanda wa AIPCA riu macio ni ndigika hari ya ndi ni guthomithania na kuhunjia koguo ni tukambiria kanitha nini ka hujagia no tini direka mitha okay wow no ejekoro demwa mure
hindi yo gikinya ni kugwa nayo na guka nayo mundu ngienda kuhekera wira haria ri ni ukingira atia mundu ngienda kuhe wira no aginire athi an inbox kuria YouTube the TikTok and the Facebook what the need to aremwe musenene ko no ugeda kudumira mpesa ugeda kwaraniria na ni digithura ugeda kujikiria muhothi icio ndige 10 magetha maciaro ma mbere na marehi ma sesi witore bispisi ni kuda gida kone kone agona sesa kalu ala fujibu atiriri atiriri hika kayitu apisi ye atu hika jadi nyama dire mako mak ole kireri ni okere haru rasi kayika da godi karita kole hamati riu namba yako ni 0795057690 na maji kidia kipi na mahewira kwanyita na Jehova gai muadhani arugiri oguo gai gakundi ko bo gai we na ko mudu akwa and I'm coming for you how kauni kahiwe kauto akai akire ui ne kwanyita na moti uke na gakundi ko mune ga kuno ko guru ri tiga guoko gai arugiri oguo arugiri oguo acha ata ni meri post. Bi orore page ni. Kaunde kahi. Kaunde moto. Kaunde kahi. We ni tore ke interview ne we. Nigetha ri. Kuthi tukaigirire. Kuigirire. Ni kuria. Kaunde kahi. Kibrama.